Yes, Joroge, good morning. Good morning. Ne kwega muno rucini gutire na uru. Kuhana atia? Gutire na kauru ona hanini. Karibu sana. Yende mwagathie na kauru no kahoma karago ikarira kahoma ndina kokogo maigua ngikorora ri mumenye no kahoma mundu othe ni agi ya kahoma na ni koru kana gekuo kana tumanginya mundu aturwo ni githuri pole sana korora kaigua nginya githuri gitura mai mahiyo ndimo na kauke ngeigua ri cikocie dawa na mutu ndira taturihirwo tuwe kama tatueherie toto titurihere titurihere na tohota kugurwa kwa uingi na mare na gatikindu tukubune kana kingi takabuni na ri tondu ndiete kia muko tutigathukirie matonyo mayari tuithio hau kende tuithio haha thi yes other iso hana tia ni ndimoga haria ndireona ndire na uru ngera ngai thengio weekend yakwira hana gatia irari njaga ndari gukuira rwimbo ngogoyo o nginya thinacara cia hwaini juma naguo ni ndambire kumagara kidogo o miethere-ini kuma ria tukirigaine we ukoretwo atia nina ndi mwega juma ndatirire kuria kurito gitogothi gitogothi niguo haria kamera ithuri ni baba ngaru ya junior kagiro hikini ndathiete na weke cio ni wega haya andu acio makinjira ndoka ngeithie muno ni ndamukira ngethi cia andu agitogothi kuni kwa njogo na irimu majambe no mukorona kuria kwa mucii wotu ginotana to njogo na irimu kwa ugito gitogothi ni wega uguo riu ri reke turore kiugo kia rucini na kiugo kia rucini twerwo tuthome Koherethu 7 muhari wa 9 twatumirwo ni mwarimu Muigai wa Mwangi ari kuria Sipili Laikipia County tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku ni undu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu you are right Koherethu 7 muhari wa 9 ati tigaga kuhiuha kurakara na ngoro yaku tondu marakara maturaga ngoro-ini cia irimu ago turagia marakara wikirimu ni ifukiria ngai rakwira ti na tirimu ati guthoma no kwa mundu ciriga ati athoma no ni hari ugi wa guthoma na ugi wa muciarire koguo ni ukahota guthii ukiroraga ukona atiriri guika marakara ngoro-ini ri gutinda na marakara na munyeto ri ni urimu maicio ni cigo njega muno ngai arathime cigo cia kanio gake na ritwa rĩake rĩture rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ amen ne gutwike guo ngai ni mwega ahindi ciothe kama ngai witu ni mwega God is good all the time kama God is good Mungu ni mwema kila wakati Mungu ni mwema na turari uhoro wa ngai uria wombire thi na iguru ngai mwene hinya wothe ngai mutura muoyo ngai uria uri iguru uria ratuona ithuothe riu karibu sana mwiroreri haria hothe uri wewe Kenya ona wewe nja ya bururi ni wega twikie ritho ngatheti cio muthe ciroiga atia tucoke thutha ucio ri tukirehe ageni studio ni muthe ngokora no memerekia murihire ndugamirwo ni kambuni ya Brico Homes tugukona Waiganjo Paul tukiendia migunda neguo thengio na ni haria tukirikia ithaa ria thaa 2 nginya thaa 3 tuguthie Nyeri tauni tukorona mweshimiwa Duncan Maina wa Mathenge DMM tukirora icera ria president Kirimaine na maundu mangi maria marathie makiyumiragia guko bururi-ini ngatheti ya Daily Nation atwikirira headline haha gitongoria kiayoi direga kwena na headline teno ya mundu uyu mweshimiwa Moses Kuria ati kwena kambuni yake imwe ratahwo na neriga kambuni we neriga kambuni oti yake na kura ngatheti yoria kiuria kayarahara tondu nyumba igire arakuruhanio nacio imwe kuria Juja na ingi Rwaka ni igukorwo cikiendio nyumba cia guikarwo ni andu ni igukorwo ikiendio na ungikorwo ni kuigwa ugibatara kugura indo icio ikendio ni andu amatahaga indo ri metago andu a munara andu akuhura ngengere one wambe wigirire deposit ya milioni 3 na no ucokerio nigetha wacoka mucemani na ari angi ari angi makaigirira kana ari angi makorwo makenda nyumba ici Moses Kuria ni arakigeria kurira uhoro uyu ori arerire mwandiki that's my personal business no kuragituka ukinya mweri 8 mweri turorete wena niguo nyumba icio ciake ikahurirwo ngengere haya hau kiandari timu ya mubira wa maguru Harambee Stars ni irathakaga na Gabon ucio ni yagwetha mbaka gwathaka mbitika cia World Cup na turahotwo na bao 2-1 tondu ndikire mu Kenya
na niguo kwira kurathire muthenya wa ira tondu tina mohoro mau neguo thengio muno ungirora haria rugongo nigukora Pope Francis na raumire thibitari Pope Francis enokorwo wa miaka 88 years na akoretwo thibitari kwa ihinda ria ciumia 5 ni undu wa pneumonia riu ni araheirwo rutha riu ndari thibitari Pope Francis ni araumire thibitari muthenya wa ira no turakirwo horo wa interview cirambiriria umuthi cia andu aria mekorwo makioya wira wa commission ya IBC na giki ni kindu ria menya Kenya mekurumira na hinya toni mamenyire uhoro wa commissioners IBC uria marutaga ngatheti ya The Standard ni President William Ruto arerwo ndukamwihoke muno no akugaruruke riu no rero ni NIS irera ni ruhonge rwa ugacerorera mundu gwitwo William Ruto ndukihongera ira biu tariu Raila Odinga ndaga giti giki kia majority no ado intelligence makira president ndukaneane kiu kia majority tondu kiu waneana kia majority giki gikareo ni Kimani wa Ichung'wa ni ta wane ODM muhindo wakwita naguo magwita naguo Yuko chikatiriri NIS ni area president atiriri ungetia giti kia majority uneane no ukuhagurwo ni gacira wanengera andu acio na ti andu akwihoko ndukamehoke muno na ni arero ginya ni andu aria mathuthuragia maundu moteti atiriri ona Raila uyu urona muico Raila akarigia na muingi kuria muingi ugakorwo uri ni kuria Raila agathie koguo ri gikonjigwa gikiuga atiriri kina andu kia mucie gatihawa mugeni kagutue ka mucie koguo thirikari imenya kagutue kayo ndigakonie Raila ti wa kwiho kuigana kwa igana ino wa kugaruruke na njie ukurumia akirigwa good riu macio na mangi maingi njoroge hamwe na mathako nicio tukorwo tukimuramura murore rigithito watutumira message namba ita SMS ni 22488 na no athie haria YouTube channel ita ya Inoro TV na te how live mundu gikorwo na yaka waru agututumira na no ndakwirongeithie ndirongeithie mundu gwitwo Simon Wachira wa Magunas ihajira gogeithie muno ni ndagitheka muno brother Simon Wachira Magunas yuri wa mitumba ni ndamuona goko wa muthoni wa ujari haria kirere aragwa ni hindi gacuru karatheruka reke tambe tikire chokere na mohoro maitu maitha riri then tucoka tuthome ndumiriri icio cia aria marahukite niguo njoroge thengio muno nikuona nguonaga riri ti nginyu na ndagika 10 na ndikuiguite music ada ni wega muno riu reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji kiharo-ini kia Nyayo Stadium muthenya wa kiumia niguo muthenya wa ira ndikuo ciugo cia Ruto must go ciraiguikire cikianirirwo ni muingi makiria a yuthi makihariria kunyitirira timu ya mubira wa maguru Harambee Stars magithaka na Gabon miario o hino ni iraiguikire ninge muthenya wa Jumamothi haria mashabiki a macindano ma ngari cia Safari Rally Mwangi wa Wachira ni mwarikiti wa mohoro na rino horo cio makiria niguo maundu ma gwikaire mathaini ma miaraho muthenya wa kiumia Kiharo Kenya yo Nairobi ayuthi mendereire betika gatagati ga timu ya bururi Harambee Stars making'ethanira na bururi wa Gabon. Hiyo ni zaile MC wa mathako maya araigwika akiria gucanjamura muingi na kumera uria mekuga niguo kuhaura Gabon no uria aramera nao magacokia miario ya Ruto must go. Na uria aracokera noguo maramukararia betika-ini ici mubunge wa Mumias irathiro Peter Serasia aroneka akihamurithio ni nyanake cire na marakara kuma kiharo-ini kiu. Thutha ucio aroneka akihonokio ni maabitha a borithi kuma moko-ini ma nyanake ici iria cirauga akoretwo akinyararithia Raila Odinga. Betika ici cianjiriria na kunyita thinga. President Ruto aroneka mari hamwe na mutongoria wa ODM Raila Odinga ituro-ini ria riri cia kiharo kiu makirorera mubira. No miario ya andu ethi kuiguika mari ona marakara kuri president mathiete na mbere kuihirira kuona ona wikendi kuri andu ethi endi mathako ma macindano ma ngari cia Safari Rally maraiguikaga kuhimbiria kayo ka Ruto must go.
ciugo ici nĩ imwe iria ciahũthĩrirwo nĩ andũ ethĩ mwaka mũthiru rĩrĩa marahithũkĩire mbunge magĩtetia ndereti ya kĩgĩna kĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Wachira. Nĩ wega mũno Mwangi wa Wachira. President William Ruto nĩ augĩte no egũtwarithia mĩhang'o yake ya gwaka kanitha nĩ ta gĩtugĩ kĩmwe gĩa bata gĩa kũhanda bũrũri gũkũ, akiuga atĩ nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Arĩtie arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma kiumia kanitha-inĩ wa AIC Jericho gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ndereti ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya ateti gũtwara ũteithio wa kanitha ĩgĩtenderio. Wangui wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia kũrĩa President William Ruto na atongoria angĩ mathurĩte kũnyitanĩra na Kristiano mahoya-inĩ rita rĩrĩa rĩ itũũra-inĩ rĩa Jericho, Nairobi, kanitha-inĩ wa AIC. Igongona-inĩ rĩrĩ mũthikabu Joshua Kimuyu akĩrurumũra ndereti ĩgiĩ mĩhothi ya ateti kanitha-inĩ. The basic idea here is the motive of the heart. Why are you giving? We may not have the spiritometer to measure that. That we leave to God. But whether it is public or secretly done, it is not here nor there. Nĩ mĩario twarĩrĩirie President William Ruto kũhinyĩrĩria atĩ we thengia marĩa marerwo na ragwagwa wĩrutĩre-inĩ wake wa gwaka kanitha. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. President athiĩte na mbere kuga atĩ kĩoneki gĩake nĩ kũnyitithania bũrũri kũrĩa eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a ikĩro ciothe. Tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa, hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. President na atongoria ningĩ no mahũrĩire ndebe tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi na mũbango wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA iria nĩ ajenda nene cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ orĩtie a Kenya mahoere bũrũri na atongoria aguo nĩguo magĩe na matũ ma kũigua kĩrĩro kĩa a Kenya na kũmahingĩria maũndũ marĩa marenda. Akĩaria etĩkia kana akĩarĩria etĩkia kanitha wa Catholic kaunti-inĩ ya Meru igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kaunti ĩno kũgĩa na mũthikabu Jackson Murugara ũrĩa ũrĩa ithenya rĩa Salesius Mugambi ũrĩa ũhurũkĩte wĩra. Oho Uhuru nĩ orĩtie bũrũri mahoere baba mũtheru Francis Rĩrĩ akoretwo atakũigua wega. Ũhoro ũyũ Uhuru aimagarĩtio nĩ ũrĩa warĩ minister wake wa ũrĩmi Peter Munya na ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ DCI George Kinoti. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Nataka pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Takatifu Pope Francis, na tukimshukuru tunasema pia tuamuombea afya yake azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi ambaye atufanyia. Na nĩngwenda twambe twĩkirie orohani tũgĩcokeria nĩngũkũmenyithia kũrĩa atĩ kũrarĩ na
na ateti marekinyĩtie igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa Diocese ya ACK mwena wa Mount Kenya taũni-inĩ ya Nyeri, na nĩ maragĩrĩrio kwarĩria mũingĩ. Tũkũmenyithia icio twacokereria reke twambe tũikĩrie. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Fetch Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mange ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building first floor, kũng'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart first floor. Shera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall first floor shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza first floor shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half-board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea, and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171, na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta, ona ningĩ nĩ wega ni kĩrũire wanatukiria. He hĩndĩ tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite, ni tuonaga tarĩ iroto twari nacio, no we nduhana mũndũ. Tuteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ateti arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa Diocese ya ACK Mount Kenya West taũni-inĩ ya Nyeri, arĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, nĩ maragĩrĩrio kwarĩria etĩkia wa kanitha ũcio rĩrĩ kanitha ũyũ ũthiĩte na mbere na kũrũmia mũrũgamo wa atĩ ndũgwĩtĩkĩria ateti kũhũthĩra kĩgongona kĩaguo. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri Kamau wa Mwangi aratarĩria, Gachagua ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kwarĩria etĩkia nja wa kanitha oritie mbeũ njĩthĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ndama-inĩ cia kĩũteti thutha wa gĩkundi kĩa imwana iria cikwambĩte hema nja wa kanitha ũcio kũmugĩrĩria na nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa Diocese ya ACK Mount Kenya ya ithũĩro taũni-inĩ ya Nyeri rĩgwĩkinyĩtio nĩ makũmi ma ateti arĩa manyitaga mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa President William Ruto.
na kuona aingĩ makoragwo manyoteire kanya ga kwaria na etĩkia gũkinyia ndũmĩrĩri cia mĩena ĩrĩa maranyita mbaru o kiumia. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit na ũrĩa kiumia kĩhĩtũku wahĩtũkirie atĩ gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩgongona gĩa kanitha ũcio, aumanire na kũmenyithia arĩa megwĩkinyĩtie gũtirĩ ũkũheo mweke wa kwaria. We will allow you to greet people and all of you outside, and we have said even if the president was here, we will still do the same, because we want what happened in the worship and sanctuary to be respected, and other communication will be given out there, because it will not be part of worship, it will be communication to the nation. Na ndũmĩrĩri ĩno kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, Gachagua athiriti yake na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wakarwa na ũrĩa ũtaneterera igongona rĩrĩ rĩrĩke metĩkĩrio kwarĩria mũingĩ nja wa kanitha ũcio. Sapit agĩtĩtĩrithio na ndũmĩrĩri cia thayũ kuma kũrĩ atongoria itigwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha ũcio. Not in the Anglican Church. We can do peace crusades outside, because you don't know when the slip of the tongue happened. So we will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church worship areas. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nja wa kanitha rĩgathĩorĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ũteti-inĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba nja wa kanitha ũyũ gĩkĩina nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa Nyeri County, andũ mendane, andũ maiguithanie, andũ maikare me kĩndũ kĩmwe, na tũtigetĩkĩre gũkahũthĩrwo kũng'ethanĩra, tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ andũ amwe. Nĩtwaiguithania andũ aitũ. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ President atanyĩtwo kũgena gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, icera rĩrĩa rĩgayũkanĩtie ateti na mĩahũ ĩrĩ, arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũguna gĩtaro gĩkĩ, nao athiriti a Gachagua makĩmũria oke na anja cia ciũria nyingĩ. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria cia nĩkĩ gĩatũmire aingate Gachagua thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩwega mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuo mohoro mangĩ kuma mũkĩra na ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mũndũ gwĩtwo Wilson Josh wĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada. Wĩ bũrũri-inĩ wa Canada, Josh geithĩka mũno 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 mũno. No njĩra wĩna ndũmĩrĩri ya macakaya nĩũratigirwo nĩ your cousin mwendete mũno gwĩtwo Susan Kinyanjui na agathikwo Wednesday kiumia gĩkĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. No kaigwa tũmarĩrwo ndũmĩrĩri yaku ya macakaya kũrĩ family yothe ya Gĩthire na Kinyanjui's family, na nĩ gwĩkena wĩ mwena ũcio wa British Columbia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Canada. Ndũmĩrĩri ĩngĩ ya macakaya nĩ ya andũ megwĩtwo Kĩrũkũ wa Njenga na family yao yothe nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao ũrĩa makahurukia mũthenya wa rũciũ kũrĩa Ngemwa. Mũndũ gwĩtwo Kĩrũkũ mũciaranĩirwo na Gacimũ, Kamau na mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ na Ciangethe mũciaranĩirwo nao gĩthĩkai na mũgĩe na mahinda na Ngai amũmĩrĩrie hĩndĩ ĩno mũracakaya gũtigwo nĩ mamu wanyu wĩtagwo Njoki wa Njenga. Jim Gatimu wĩ KNT official kũrĩa mwena wa Mwea geithĩka mũno. Mwarimu Weston na ndakuona. Gregory Muchiri geithĩka mũno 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 my brother, na ranjĩra ũrenda warahũrĩrwo andũ othe a Kĩrigiti matongoretio nĩ Mburuguto na nĩ mũthĩnji wa ma ũyũ mũndũ gwĩtwo Mburuguto nĩ mũthĩnji wa ma. Charles Wango uranyandĩkĩra message wĩ kũrĩa US ũkanjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa Atlanta utwajia kuhura na ithuĩ enyewe kwa enyewe tugucoka turore nako. We are fighting our own people and I wonder where we are going. No kĩngeithiria andũ othe a kũrĩa Artifalls Foundation mũndũ gwĩtwo Wang'ondu. Joel Mucembe geithĩka mũno ndakuona good morning na wanyonera chairman tumwĩtaga Ben Githae kana mpendwa salimia yeye sana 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 sana. Kĩthi harĩa YouTube channel itu kama uwe huti andũ maiganona rĩu ndĩna ndagĩka ĩmwe tu ya harĩa YouTube na ngojera mũndũ gwĩtwo Morris Iraki, Hosana Wakutus, Don Dawado na mũndũ gwĩtwo Masha wa Lanet kũrĩa Naikuru na Lanet ũgeithirie mũndũ gwĩtwo Karanja Masha wa Lanet Naikuru geithirie Dr. Kamau wa Lanet kũu. Douglas Bogwa na mũndũ gwĩtwo Daniel Wainaina na mũndũ gwĩtwo Ngure wa Mugo ũrĩa ũranjĩra thayũ wa Kristo ũroka ngakĩmwĩra ũroka na njĩra ya Maria. Mũndũ gwĩtwo Kahua wa Njoki geithĩka mũno wĩ kũrĩa Kathmandu na Mzee Mayai geithĩka mũno na Ngure wa Mugo onawe geithĩkĩra oro hau. Reke nginyerie Kamau na ngũcokeria nĩgetha nawe ngũtia andũ maiganona. Na ngojia na rĩrĩ na Jeremy Damaris arĩ Alabama Birmingham araugetereire magathĩti. Mũndũ ũcio ũngĩtũrĩa kũ US nĩ mũndũ gwĩtwo Thuku wa USA
nä atigätwo nä the only brother yake wätagwo John Thuku Mwangi kana Dadi na wa kå Banana å rä a å gakorwo akä hå rå kio rå cio mwena wa Mirera Naivasha. Tå mahe pole sana family yothe ya Thuku marä kå rä a mwena wa Banana kuma kå rä Thuku wa USA na John Thuku Mwangi kana Dadi kuma Banana ahurå ke å horo. ä yo ä ngä nä ya må ndå å gwä two Gacerwa A+ ndarä na å ru rå cinä aratwä ra good morning. Må ndå å gwä two Morgan wa Bangainä rä nä anjä rä ra Gatawa gakä å ndå kä u å raigua no ndigå kä anä rä ra mä tambo-inä tondå ningä ti wega kå nyua ndawa ndagä tarä atåigä te kana tiguo må tugo å yå wa kå ngungu atä å kangungu nä getha one å kå nyua ndawa ä rä kå tå tigwä ka å guo Morgan no thengio Morgan wä Bangainä nä tondå wa gwä twä rä ra Gatawa ka homa rå cinä. Karanja nä wa golf kå rä a mwena wa Miga arauga ageithie rio aruti othe a wä ra akå rä a Miga na må tindie wega. Nä å rä wathiä kå ndå gwä tagwo Marĩra Farm Maina tiku akä Maina wa famu arauga Marĩra Farm thaa ici rä no mbura na nä akenu nä tondå wa mbura ä rä rathiä na mbere. Icio ciuma cia kawaru reke tå thi gå kå kå ngä Beti må turi kuma kå rä a Toro Rå arauga arahå rä rwo Ann Mwaura Anne Disajo na othe metereire magatheti. Juja Farm tuko tuned jitagwo Joel Gitonga Mokorino original na bado na wakilisha. Naona haria ndiracithoma ndirathoma haria ha 22488 nä å ndå wa må ndå å ngä korwo na nganja. Mama Alan aikaraga kå rä a kä rä nyaga arauga må thä nä må thenya wake wa gå ciarwo tå må wish happy birthday. Kamau wa Garissa na wegeithä ka må no no tindiaga my brother ndakuona. Må ndå å gwä two må nene kuma Theta må ndoro aratwä ra ndarä na å ru tå geithä ke. Ona må hecimiwa Maina wa kuma kå rä a Dandora aranjä ra ngå geithie no hone na ihenya Njoroge na agakä geithia andå Embakasi North må tindie wega kuma kå rä må hecimiwa Maina wa Dandora 1. Message ĩyo ĩngĩ nĩ Michael Njogu arĩ kũrĩa Kĩbĩrĩngui Kĩrĩnyaga County arauga ndarĩ na ũru. Koherethu nĩ ibuku rĩrĩkũ na Gĩthũngũ? Ecclesiastes. Nĩ mũndũ ũroria nĩgetha athome harĩa twathoma kiugo kĩa ũmũthĩ gĩkoniĩ kũiga marakara ngoro-inĩ. Irimũ no cio cigaga marakara ngoro-inĩ, andũ ogĩ matigaga marakara ngoro-inĩ. Tũrĩkie na ya rĩrĩ Njoroge ya mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ arĩ harĩa Sabasaba atwĩra good morning na mũtindie wega. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũtikĩrie tũcokererie na magathĩti arĩ thinacara na nuthu ngathĩti cierĩ twĩnacio Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. Daily Nation ĩrauga auctioneers target Kuria, nayo nĩ Standard ĩkera president yakerwo don't trust Raila. Iyo tũracokereria ndũgathiĩ haraihu. Njoroge ũtirĩ na ũru tũcoka nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkũndongoria mũno nĩgetha thĩ nĩguo kahoma ũrĩa kanjikarĩire. Nĩguo pole sana. It's okay. Tũkũruta wĩra rĩ wĩra ũyũ nĩ tũkũruta Njoroge na homa nĩ ĩgũthira nĩ ũkũhona na twĩna mĩaka mĩingĩ ya kũruta wĩra kwa hinya wa Ngai mũtũũra muoyo. Reke twanjie na ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri na ngathĩti ĩno ĩroria kĩũria kaĩ Moses Kuria mũharu tondũ kũratuĩka Moses Kuria he kambuni arĩgĩstithirie Rũraya kũrĩa kwa Arabu. Tũthiĩ page 4 na kambuni ĩyo ĩretwo Invest Africa FZCO. Kũratuĩka nĩ yake no orio rĩ nĩ araregarega araigati yake no mwandĩki wa ngathĩti nake no mwandĩki wa ngathĩti arona kĩmenyithia kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ kambuni ya kwendia indo cia gũtahwo ĩtagwo Garam Investments Limited arĩa marakorire ithandũkũ rĩa marũa rĩa Moses Kuria rĩ nĩ ũndũ ũmwe kana nĩ rĩhanaine na ithandũkũ rĩa marũa rĩa Invest Africa FZCO. Ndũngĩhiria ũndũ ndũngĩhitha mũno gũtirĩ hĩndĩ mathandũkũ ma marũa mahananaga Njoroge ta rĩu rĩaku na rĩakwa nĩ tofauti maramenya kumbe we nĩwe mwene kambuni ĩrĩkũ ĩyo. Maracoka maraguthagũthũka makĩria andĩki a ngathĩti aya marakora kambuni ĩno Invest Africa FZCO
no yo nyene kambuni ngiretwo Smith and Gold Productions iria yahetwo tenda kururira haha tenda ya shilingi milioni 259 gwaka Karato Stadium kuria Gatondo South, Kiambu County. Oguo kiharo gia Karato kiahetwo u giakwo kuria. Haya, gwacoka makinya kinyira muno ni meguthianga magura hena kambuni ngiretwo Emerging Capital Holdings iria ina share 700 thini wa kambuni wahetwo gwaka kiharo gia Gatondo iria marakorire ningi brother ya Moses Kuria wetagwo Alois Kinyanjui ena share 300. Okay. Twamo ginya hau. If you kambuni ya Invest Africa FZCO irithandu kureo ria marwa rihanaine na ria Moses Kuria niyo nyene cia ciothe cia kambuni reto Emerging Capital Holdings iria niyo nyene Smith and Gold Productions iria yahetwo wira milioni 259 gwaka Karato Stadium kuria Gatondo South. Ru aratahwo niki? Ru aratahwo gatheti ikiuga gitumi gitiraheano gia gutahwo nikio oigwa gatheti ari kiuria kiari kae muharu tondu ena nyumba igire cikaraga andu imwe irwaka neyo ngi ejuja. Njoroge gada kugura nyumba icio ri wethe shilingi milioni 3 onengere Garam Investments Limited nigetha wikiro ithabu-ini ria andu aria makoo makienderio nyumba ici aria makaigirira gucigura mweri 8 mweri wena. Okay. Ongekaga gucinda ri ni ugacokerio milioni 3. Okay. Icio ni cokagio. No nawe wona waigirira mbeca icio ri wiro ni ukugura nyumba ici na tutirerwo irendio mbeca cigana ri ukamba wigirire 10% deposit ucoke urikie thiri ucio ungi na thiko naite waremwo ndugacokerio deposit ya 10%. Okay. Deposit mathie nayo. Ndona ria guthiaga riu. Nyumba ino yake ikuria Juja ri kuratuika o mweri ni igiragia shilingi 541 ni nyumba ya gorofa 4 atigiragia mbia cigana 541 41 every month. Ni nyumba ya gorofa 4 na o gorofa ina 1 bedroom 8 kocho ni nyumba 32 Ntigua ni nyumba 32. Haya, iyo genayo haria Kiambu County haria Rwaka Limuru Road mita 650 kuma Alma Saiton. Iyo ĩ mũgũnda-inĩ mũnene nene na yakĩtwo gorofa, the first 4 floors each have 3 1 bedroom units, 2 bedroom units na 1 bed sitter. Ni yakitwo ginya gorofa ya gatano iria ina 2 bed sitters. Oguo ucio iyo ni nene ya Rwaka ni nene gukira ria Ijuja. Na tutirero reha mbia cigana i? Ino yakira tutirero reha mbia cigana? Ya Rwaka tutinero irarehe mbeca cigana. No gukuringana hino ria haria Rwaka nyumba ikomboragwo. Rwaka cie goro. No riu turakirwo kambuni icio cia Moses Kuria nyumba icio ciake ni igutahwo na ciendio. Riu ungikenda gucigura ri no ugifuate kambuni yetagwo Garam. Tuthie page hau kianda PS ungenyitwo. PS iraitwo Patrick Mariro. Ndamuona ndakirirwo niwe PS wa defense tiguo. HBL rwari he soja iria ciatesirwo hindi ya ku ya 1982. Gada ramariha nimauthiite igoti-ini marenda nyitwo. Oho ni kwa kumariha. Haya, ungithie karatathi namba 5 ri turerwo kuma umuthi kwa hinda ria mweri mugima kuria South Sea Nairobi shukuru etagwo College of Insurance nekuo committee ya ABC commissioners mekorwo magikithirio igeranio kana kurio ciuria nigetha makigena chairman na commissioners. Ni wira kurutwo mweri umwe Njoroge. Na haha hena 8 men and 3 female candidates. Arume 8 na atumia 3 aria maretha giti gia gukorwo chairman wa IEBC. Andu acio ni hamwe na uria wari registrar wa igoti Ann Amadi na uria wari
muikareri giti wa kamiti ya kurutithia gatiba wira ugwitwo Charles Nyachae. Okay. No muririkana? Acio ngene atatu ire. Ndiona mundu retwo Kakai Kissinger. Ngona chairman wa Kenya Power, Kenya Board Chair, Kenya Power Board Chair witagwo Joy Brenda Divo. Na former Turkana County Attorney Edung Evekon. Former Nairobi County Assembly Clerk ugwitwo Jacob Ngwele. Na mawakili Robert Asembo. Na Abdulakir Ramadan. Kwina Simiyu Wasilwa. Wajikwa wa Manegene. Areto wa Manegene. Areto wa Manegene. Wajikwa wa Manegene na Katana Ngweywa. Mundu ngumenya on a personal level ni cio Robert Asembo ndangiriga tondu ndamo ni hedi asara yake. Sorry. Hedi daite kia munene wa AFC Leopards. Okay. Haya, mundu retwo ru acio ri andu acio 12 tuona arume 8 na atumia 3 acio ni andu 11. Acio umwe wao no gatwika chairman wa IBC wira uria warutagwo ni mutigaire wa Wafula Chebukati. Niguo. Haya, hena andu angi 105 arume na atumia aria nao ri he kurutwa 6 matuke commissioners. Aya nana niyo maracaria gitigia chairman. Aya 11. 11 niyo marenda gitigia chairman. Na ni umwe. Na ni umwe kaheo hari acio 8. Umwe no hari acio 11. Arume 8 na atumia 3. Umwe wao no gatuka chairman wa IBC. Aya angi 105 ri atandatu ri matuke ma commissioners. Na wira ucio othe njorego kurutwo na hinda ria mweri umwe kuma riu nginya mweri 24 mweri wena. Haya. Andu igana riake riu othe matigoka 105 wongerera 11 116 othe o mundu egwikinya mbere ya kamiti no orio ciuria kamiti yo ni uria wagireire ikineane koguo gwikinya mweri 25 mweri wena twakorwo na kamiti hihi njeru ya IBC dikana ni megutwarwo kuhitukio bunge Bucia marito mara makaneno no nginya magacoka magererio bunge meko vetting gwiciria Kisha baada kwamba go shortlist matigia ndo anini. Tuthie page 7. Page 7 hari arugongo ni muthikafu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Olesapit. Araugire atiriri muthenya wa ira. Akiaria kuria Mount Kenya West. St Peter's Cathedral Nyeri County hinde igongona ria kwamurwo kwa mutungatiri Gerard Mwangi wa Mureithi. Gutire muteti ukwaria kanitha theinie. Na ati ona korwo president hau ona kende kwaria agariria nja tuhe kanitha na githomo gitio wona twarikia mahoya ri wenda kwariria andu ri mariria na hau nja twamo ginya hau tondu president ni araritie kanitha-ini wa AIC kuria African Inland Church kuria Jericho kaigatiriri ati nehetwo kanyaga guthondeka gwaka kanitha ndekugirio gwaka kanitha no kanitha wa ICK ni maragiriria Rigathi wa Gachagua mutumia wake Pastor Dorcas governor wa Nyeri Mutahi wa Kahiga mutongoria wa kiama gia PLP Martha Karua ucio anatena ndaneterera mithethire ona araumire mko araumire niki dioi Martha Karua ndanetera kanitha rike da thomero mohoro-ini maitu ni mwangi no urari kuo mwangi wa Kamau Haya President Ruto we neraugire no guthina mbere kuheana muhuthi kwa jeru ni hindi ya kuongerera kiria heanaga kanitha tondu ni waigua ni megwaka kanitha ucio gwikura Jericho na irathi ni igwakwo na maundu maingi muno arenda gwikira kanitha araugire ndekogwagwa hakinya ni kuheana amuni ari ngoro ya kuheana hau kenda Uhuru wa Kenyatta president wa kana na kerari kanitha kuria St Joseph Cathedral Meru County na ni aroriria Kristiano muhoere atongoria na muhoere thirikari etuike ya guthikiriria muhoe muno nigetha muiguo thirikari ino ihingura matu ma mwiri na ma ngoro eigue kiriro kiria Kenya mena kio na nikio riri Akenya maranegana ni undu wa abductions andu kunyitwo migwate uthogora wa iguru wa muturire na magoti ma iguru Uhuru araugire atiriri ikai kuritaya ni kwega tondu wira wa utongoria ti wira muhuthu riu ni wira wakwa ukoragwo kuhoera bururi egu araugire ati kuritaya ni kwega na utongoria ukoragwo uri muritu utongoria ti muhuthu riu agakiuga atiriri ni undu ucio
ni egwethi na mbere na gukihoera bururi uyu. President Uhuru wa Kenyatta araragia ri kuria Meru ni ndoiga uguo na marari na mundu gwitwo Kinoti no rikane Kinoti ura wari wa CID DCIA na mundu gwitwo Munya governor wa mbere wa Meru County na ule wari umanire wa Meru Florence Kajuju. Riu ri ni wiguite President William Ruto ni arabanga gucera guku Gikuyu-ini na kuratuika no kurathie ngoro cia andu igicenjagia mbere ya icera riri kuria andu amwe mara support President Ruto na angi matara mu support ta riu twero haha wa githinji atiriri Kirinyaga politician wa Ngui wa Ngirici uri oronekaga hakuhi muno na William Ruto kwi muthenya wa Jumamothi ni aragarurire mbao na Ngirici niwe chair wa Kenya Seed Company no igua ni muhe wira thirikari-ini ino wira uria gathiti irauga ahirwo courtesy of the president ni aranjirie kugaruruka president wa Ngui wa Ngirici nacio ndingimurigithia ni murata ta muhurire murika niguo da gutigakorwo tiguo tondu wa Ngirici araugire atiriri we are not begging. Haya ndacoka ndamakai nike haria ona deputy president magirio kwaria ri wachika ni mekwaria hau jari ate huja kura ina kindu gitao tension ikwenda githagathago kinene muno kuuja na kura na andu ethi maraigaga nyimbo cia pro Ruto slogans they pelted vehicles with stones na gari cia Gachagua irahurio na mahiga taigua there was brief drama Nyeri Nyeri ndi tuko Gachagua muci nikuo county there was brief drama at the exit gate as dignitaries were leaving when a group of rowdy youth chanting pro Ruto slogans pelted vehicles with stones before the police dispersed them. Anyanake iragocaga Ruto nira kana iramukenagirira irahura ngari cia rigatho Gachagua na mahiga kuria Nyeri na ndona tension iyo ni kiwagagui kirakiririo muno riri hindira mubunge wa Nyeri na ni woroka haha Duncan Maina wa Mathenge mubunge wa Teto Geoffrey wa Ndeto na mubunge wa Thaya Michael wa Mbugu aria ni supporters anene a President William Ruto marekinyiria kanitha-ini niguo kiwagagu kiu kirongererekire tension ironeka na nigukiuria mweshimiwa kae marakuite tension na mihuko by the way aya undu ucio ngikwenda kwira ri ni ungitonya no igwa wa Ngui wa Ngirici ni yanjia kuhura aya ni arahurire thirikari uhoro wigie SHA na uhoro wigie githomo kia university haya mwena uria ungi naguo ri andu mara support President William Ruto matongoretwo ni mweshimiwa Mwangi wa Kiunjuri wa kuria Laikipia East ni marathire na mbere na gucera matura-ini na kwira andu mumire kwa wingi President yoka mukamwamukira na gitio Kiunjuri arauga atiriri Njoroge hari rita ria mbere kuria kwa Laikipia barabara ya kuma na Nyuki guthie Matanya kuko ni kundu ngumenya wega biu guthie Ngorotheru nirekirwo rami barabara itare yona rami riu ni ronire rami hindi no ya President William Ruto haya uhoro wigie mai na barabara guthondekwo kuria Tigithi ward ni mamwe ma maundu maria andu akumagirwo gukenerera na makoimira mamukire president wega amuni amareheire maendeleo mubunge Mwangi wa Kiunjuri mubunge Sarah Korere mubunge Ndagitari Wachira wa Karani na mubunge Jane Kagiri ni amwe ya atongoria a Laikipia aria mari mwena wa President William Ruto na ni maraigire andu matige kurumaga andu kana heckling na tondu mararega nginya kuheo basari andu matirega nginya kuheo basari undu uria maraiga atiriri mungikira murarega kuoya maendeleo ni kina githurano kirio kunene kirio 2027 ni ungejoria riri ni hinda ria maendeleo utetini wa 2027 na miaka iri ni meige muno siasa-ini maundu maingi muno wa githinji no macenjie uguo kono twambe turume maendeleo itua ria 2027 ni rigatua hindi iyo no kwa hinda riri twambe tuthare tathi page 11 tamaka thirikari kihana fertilizer ya raithi kuri ahori biacara mikora maredia fertilizer fake imagine kurio mundu riri wonete kanya ga gwitongia na riu nio maredia fertilizer ete njega ikora tikatire no mnyarigwo ri majitie kuhanda kwa tikado ya oru ri tondu unscrupulous
mara target arimi akuma Rift Valley na Nyanza oho ri ni kuoneka atiriri waganu urekirwo Kariakoo ku Nairobi ona ino ya thirikari ino tabatie ukorwo kiendi ogoro ri ni roywo igathondekwo igapakwo ringi mugwaka kwenderio waganu ucio wothe urekirwo haha Nairobi haha Kariakoo nikuo bataraitha iratukanio oru rugama page 17 ate daugire diga gukararia Pope Francis kumeta Fafa Mutheru ni arimire thibitari da wikara wiki 5 kuma akomire thibitari hende ya igukwira andu mendanaga ita gwatia ino ya Valentine kuma hende ni akomire thibitari na Lemunia ira ni gwarimire thibitari riu ri auma thibitari ri ni arona kanire ibete othio na mugambo ndurari mwega ona ndanaikara muno andu-ini ni areheririo na Pope ena miaka 88 Njoroge na akoretwo Pope miaka 12 koguo ire na ki 88 minus 12 76 ire ena miaka 76 niguo atwikire Fafa Mutheru na otoguo akiuga arakomire ciumia 5 na no aretindika tumwendetherie kuhona kwa na ihenya. Pope ni ariathinjo ndikare guthinjo mahuri mwanake munini ugo nike marigitari take a lot of precaution nigetha ndagakirware makiria kana umurimu ndukamutengerie herugano ndona twaruga ingenda tucoke hari ruo kidogo tugucoka uguo renda page 10 tamenya cukuru uretwo Ramba Boys High School we Siaya County. Ramba Boys ni kigweka makerwo hare hena irima ria kioro ria septic ni kioro septic tank ni hare kioro githiaga makerwo irima rira ni rithikwo ni riraboboka na tire mwati meriti matatu meritwo makahuthia nona kumaireria makahuthia tu makerwo irima rira ni riraboboka cukuru eka makahuthia gwana keri mathoma thukuru cia form 4 marakinyire slab yo irahobokanira marakwira thiini marakwira na kuge koine imagine na thukuru ni rerwo makerwa atiriri irima riri ari ni riraboboka ithikai gutie mundu na shuguri kuhuthia cia muciari iguaga atia mwana akwirire thukuru na thukuru ni kuhuthia tu kumairiria uguta na ndegwa ati ciana ciraikarire gikoine kiu giothe mathaa 12 12 hours it took to rescue workers to retrieve the bodies of the two students. Imagine ni kumairiria kama uri mona ithio ni tuli guko ni kuri itherũ ringi muno na maisha ma mundu maundu mangi ukerwo mundu akerwo taruo na barabara ni cigana tutinda tukiuga itemwo miti imwe ibara-ini no kona ndingieherio no ndia mutu ucio gakohoka urage andu niguo oka gutemu niguo oka kweherio tathi ya mwisho ni tuhuthagia maundu muno riu ciana irakwire cukuru ni undu wa irima kwa guthikwo na ni marero mathike irima riu na matiraigua karatathi ka mwisho ni mubira kurari ira twatha mbirita ya gwetha mweka wa gwatha mbirita ni cia World Cup kama World Cup igakorwo mabũrũri-inĩ matatu next year 2026 igakorwo America Canada na Mexico. Aya ni gathi Canada na ningenda Canada ni kuko ngenda guthikuonera Canada getha ngakore muriithi cousin ya muriithi wa nyika ni nguria Charles Wangondu kana no nyone kanya gatigiti umwe ndirorere mubira umwe ku kwa US njoke thie kwi Njoroge wa Githiri muri no ndirorere Canada no ndio ni kugana tukagaya na thiko ikweli tutagitiga haha uguo ima nie nyambe thie afu nawe ni the opening nawe the finals by the nigetha korwo hangikona gathina nie ndikio wothe orage ingimwo visa uikare kuginya kare mubira uthire hagni racira wega atirire riu nitugathie guthaka Kenya riu tutire na chance ya guthaka tondu nona group itu ri timu ithathatu ni thano ithathatu timu ithano kana ithathatu twina Ivory Coast twina Gabon twina Burundi Gambia na Seychelles ni timu ithathatu riu Gabon ya tohota irari ni tongoretie gikundi giki no thwa Ivory Coast na baigire na ndithakite game muko Ivory Coast na Gabon cironeka imwe yacio gikundi-ini gitu ni yagathie ni ndira tari kurira tukawirorera uria tumenyerete na ndirona haha mubira ni urathietwo ni andu aingi kinya president arari kuo na Raila Odinga marari kuo ni kiwanja ni kiraiyurite karaiyurite wega
taru kurari na nduriri ngiri kiharo giki kuaga nduriri tumaragira atiriri o kiraigere na andu 22,900 na record ile ndirio ciothe tigiti ucio wothe ni urendirio andu 21 ri mararihaga tigiti wa ciringi 300 kwa hiyo ni cigana tukaithia fu akatuone ya Karanja wa Maki mara arihire ki Karanja goci arihite guku kwa VVIP kuna rihagwo 10,000 amahe ni Karanja ndangiriha ko Karanja ararihite guku kwa matatu haya andu 21 times 300 icio ciroka milioni 6 na 300 haya acio ngenia kurari na 18,000 VIP tickets at 1,000 1800 VIP tickets times 1,000 ngiri imwe icio cioka ngiri na 800 milioni 800 milioni 1,800 haya and andu igana rimwe VVIP andu igana rimwe maikara yako kuvyo kwa VVIP ndagwa mwangi wa washiro le watho marugano rito ya milioni ite ciariri yo ni milioni ite ciariri aria marari ite ciariri ta tiongerere 63 nona ari yako ida ne rari na mbeca iria nyingi ciothe tibia nyingi ria milioni 9 na ngiri igana no njega tunini muno tu no njega no ruta ni ukora mibira ria na gukurura aya ri kiharo tu ni kingiragia makire ma milioni ma mbeca tarona kiharo gia TZ makona andu ngiri 60 na kihuraga ki riu na ndiraigua ati anga ni kurainirwo kou andu ni maraina goma kurainagwo Ruto must go no kurainagwo muthenya mubira tanajia andu makigeria kwihe itagwatia steam ule mokuga uguo no akinya kurakirwo ona matiramenya agiuka ona mashabiki matiramenya ati Ruto arari kou haya uguo niguo kuragirire Ruto ira ni aramakirie tondu riri arari kanitha wa AIC kuria Jericho acoka arathie Naivasha arari githira safari arari githira acoka aroka Nyayo Stadium maundu matatu kwa muthenya umwe tabatikirie cokere na gathia The Standard hatire undu ungi niguo tugwika na gituekeo kirauga atiriri yekira mbica President William Ruto na mbica Raila Odinga yacoka yekira ciugo don't trust Raila President ndukehoke Raila igana kwa igana no agutige no agutige ni joroga no igo ni thai mona ndaka igire Mama Liam Kamau ri ageithike muno haria Kenyatta Road Mama Liam Kamau na tutitaraini no ritwa rena kahiga retwa Kamau Mama Liam Kamau kuma K Road ni arerorera magatheti akigeithike rucine tugithie gatheti ya The Standard tarino ageithio ni mundu gitwariri Pastor Ben wa Marema ari akoragwo pastor kule kwitwa St. Louis Missouri kune US Missouri kama no Pastor Ben wa Marema na ugethire brother yaku huko Kenya itagwo Gatei na nikio dona tadera mumenya wa Marema ucio dona tademu to Pastor Ben wa Marema ni uko domera bica ya Kenya na kana we ndirecireria riu ri no waigua ado intelligence na ni andu nyendete muno NIS aya ni andu ngwenda muno andu NIS ri makirora makiona President William Ruto ni atindikirwo ni Raila muno tondu timu ngiuga Raila ndamanisha ODM tondu mendaga Kimani wa Ichung'wa okiririe giti kia majority gikarwo ni uri aru minority leader witagwo Junet Mohamed macoka makera president atiriri twarikia na Ichung'wa ri ona Moses Wetangula ri umweherie speaker wa bunge ndi kuinuka andu intelligence makirora makiona aca haha munene wajairwo koru uyu ni muhindo raneo ni ODM makimwira president na niki koragwo ndathikagiriria akimathikiriria mukuona atia ndukaneana itie icio cieri na president akimaigua tondu mamwirire atiriri tuthie page 4 wona waneana kia majority no megukuhagura no kuhagurwo ni andu aya andu amatukite na ngoro theru no mari kuhagura wona waneana giti gia speaker no uri hagurwo ta imagine thirikari itari na control ya bunge no hanyitane haya na uigitikia majority ni gia bata muno
na gite gya speaker no gya bata muno akirwo haha ne gwithirima mutino ne ugwati ndukanengera ODM ite icio akimoria riu ri jeke atia methere ite ingi nikio rona maretheirwo ite cia kamiti na ite ici cia ma PS tole hamwe not cia ikira kinene gya speaker na kia majority kiu president ni alio ne ando intelligence wane ana ite icio eliro arege na kiofio etiguo yes icio wane na tareke thoma na githungu the NIS had informed the president that the majority leader position was too powerful to be left in opposition hands. NIS area president gite kia majority leader gite kinene muno kunengerwo mungethaniro. The National Intelligence Service warned that the majority leader could undermine the government's agenda in parliament, including the budget, and create an opportunity for impeachment. Na rumenya no mahũthĩre gite kiu kwamba kwandamaini thirikari na macoke makweherie makohagũre. Haya. Hena mundu muthuthuragia maundu ma siasa uretwo Herman Manyora. Ni aria metagwo athathauria maundu ma kiuteti. Arauga politics is not a game of love. Siasa itire wendo. Itikwendana. Acha siasa ti wendo koragwo kuo. Niki? Ni tharo. Ni mundu ari kire arari. Ni kata guthara witharira no tharire andu anyu. Siasa Njoroge ti muthako wa wendo. Ti kire ya mundu na mwendwa wake. Acha na ti kanitha. Siasa itire urata. People always take advantage of situations and people. Aya. Ni ukarora handu ungeguneka atia. Wana kindu ngirio karia. Ni. Warora mundu uyu kona ni atwikire week ungeguthira ha. Omweherie. Kama bado anapumua. Ni omweherie. Nigetha ukorwo we niwe wi hau. Ni ugo take advantage. Haya, it's a game of opportunities. Ni haria miekeri, ni gucaria mweke. So identify them. Saria mieke yo. Grab them. Migwatire kia hinya. And run. Na ure ihenya ta kurahia. Ni. Uko niguo siasa cithiaga. Siasa ni woe kiria kiroyo. No thi ihenya ta kurahia. Professor Manyora ni arauga atiriri. Undu umwe oi wa Raila ni ati muico Raila akarigiana kuria muingi uri. Koguo Ruto ndakamwihoke muno. Na angikorwo muingi wakwa mwena wa Ruto ri ni ku Raila agakorwo. Angikorwo muingi ndugakorwo mwena wake ri Raila athiaga kuria magiri ari. Magiri ndakuria ni andu ingi ungakora andu ingi handu ri metagwo magiri. Ya ukeyuria aikai niki magiri oimira. No warakaria magiri no wakenia magiri. Niki magiri eka. Okay. Yana rito rihana kumacinura. Tiko cinura? Niguo andu ingi me hamwe metagwo. Taru juma mothi githe ndwari handu. Kou ari ri kwari magiri. Kwari na andu aingi. Yone ni magiri mokite. Ni uracira. Ni uracira. Riu rero ndukehokera ira muno. Amuno acenjie na nacenjia. No president ri ohani ni ndukambe kuma hau. President ni araũrio atiriri urarehire Raila niki thirikari-ini. Aroiga ni ndamurehe ni tondu wa kindu gitagwo national cohesion. Uhoro wa bũrũri kũgĩa na ũiguithanio. And inclusivity. Njoroge, president arauga twi kindu kimwe, twi bũrũri umwe na rũciũ rwitũ ni rumwe. Oguo ndangenda gutiga andu amwe na thutha eta president. Arenda andu othe mathie karugendo kamwe. Twi kindu kimwe. Nikio ararehire Raila. Orio to ne aratindikwa kuria nikio wakimurehe. Oguo angikone guka gikuyu-ini ri ndeciria nje ne agakimurehera. Ya nikio giatumire arehe Raila Odinga thirikari-ini. Ndwara hari ukwenda riu. Nikwena ngona gatire tarugera kweheria president gite-ini ri. Gufataraga at least 1/3 national ward 116 MPs of the National Assembly. If two-thirds or 2/3 MP vote in favor, the motion proceeds to the Senate where a special committee investigates. A final vote by 2/3, which is 45 out of 67. Nugo no mundu heragio gite-ini. Na nwira president atai na Raila haceke. Raila arokire kumuteithia muno. Na kwanja menya senators amount Kenya aigana. Kirundo senator ingi ni senator amount Kenya hakuhe othe matiko mwena ucio. Turari horo wa Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Nyandarua na Ikuru na Laikipia. No wanyiri tu korogwo mwena wa president. No tareke njuri kiuria ta mundu toi
tondu ndikiuwi na mujete kiri njoria koria Raila Odinga ri mweshimiwa ri arokire guteithia President William Ruto kana arokire guteithia bururi kini kiuria kiega reke macokie ikinya riri ria Raila gwitikira kuruta wira na thirikari ri ni ria guteithia president kana ni ria guteithia bururi tondu ni wega turirikanaga Njoroge atiriri ni hari thirikari na ni hari bururi icio ni ndu igire tofauti tuamwe so Raila arateithia thirikari kana bururi kana ni bururi arateithia ingiona nje ona ngene aya tuthi page ke page 6 uria ODM mateithikite uguo Raila na Ruto mararutithania wira maseneta ma ODM megwetingoria ndiye mugo giko kiwa egwetingoria take ndiwe riu ni marahirwo kamiti cia bata tarusa ni tawana ndi witagwo Samson Shararage araiga atiriri ona utekwenda Raila ri muinamirie tondu ni oiriri he knows how to reward and maintain loyalty within his ranks as evidenced in the appointments in parliament ati Raila ngikarania nake ri umwikare hakuhe otuike wake ri no ukagunika ndatiganagiria andu ake ndatiganagiria andu ake no senator wa Murang'a Njonyoto ni araria akauga ite icio Raila araneirwo ri ni ta kuhakwa arahakirwo ni ta mahaki araneirwo niguo senator Nyoto aroiga ni ta mahaki araneirwo ni Ruto nigetha amunyitirire amuthirikari ya Ruto irari haceke irari hatikaini tuthiete uhoro wigie turi hau mwena-ini wa page 6 turona ndeto cia kuma kuria county ya Meru na Tharaka Nithi President William Ruto agibanga gucera kuo ri he maundu agakora ni agakora uhoro wigie kuhagurwo kwa governor Kawira Mwangaza niguo Njoroge tondu andu aingĩ kuria Meru ti akenu ni uhoro ucio Kwamwe haya undu ungi agakora ni uhoro wigie kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua athie Meru na athie Tharaka Nithi tondu no igwe kuratuika ati taguoko gwake kuronekanire hari kuhagurwo kwa governor Kawira Mwangaza uguo president athie Meru ni agakora ndeto cia Kawira kuhagurwo na cia Gachagua kuratika atiriri atongoria aria nene muno Meru ri the exerted pressure on Kenya Kwanza leadership for Mwangaza's rejection in return for support ati matindikire Kawira Mwangaza eherio nigetha nao masapoti thirikari mage kagaruruka tondu mundu ni mundu Njoroge ni mundu ni mundu ni muno page 9 president araiga ndegutiga kuheaga kanitha mbia arauga mbeca nacio na ndekwirwo ni andu na araiga atiriri ati we ni ahetwo kanya ta mwaki wa makanitha na ni akite indo nyingi na ni eguthi na mbere na gwaka indo nyingi no imwe kimaundu maria tangitika ni gwaka kanitha ni araririe na Githweri arauga atiriri ati tutamwaibisha shetani shetani nimeguconorithia shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu kujenga makanisa zetu shetani na watu wake wanaweza kasirika wakitaka lakini tutajenga kanisa ama mnasema tufanye namna gani Njoroge shetani na watu wake no wetwo shaitani na andu a shaitani nea ndioi by then wetwo shaitani etikio ndĩroria tondu shetani na watu wake rugamira hau shaitani no na andu a shaitani nea na matikugiria twake kanitha no uragiria kanitha yako nuriwona shaitani ni adio ria hana nuriwona andu a shaitani aca macamanagia kugiria kanitha ciako ona dioi shetani na watu wake shetani ni nani na watu wa shetani ni kina nani
nä kä å ria kä oka mecirä-inä mako. Coka page 8. Page 8, okay. Nä tå rarwara må rimå wa TB. Na ti må rimå mwega. TB kwanje kwa njũru mũno. Ũmũthĩ ngathĩti ĩrauga nĩguo mũrimũ ũyũ ũraririkanwo. Na mũrimũ ũyũ ũrwarĩtwo nĩ andũ ngiri igana rĩa 39 kuma mwaka wa 2023. Andũ arĩa thaa ici mena TB Kenya nĩ andũ ngiri igana rĩa 33. Njoroge. Oi. Nĩ ũĩ ndariri cia TB nĩ irĩkũ? Gĩkorora gĩtarathira na rĩmwe kiumaga gĩkorora mũndũ akoraga thakame. Agaturwo nĩ gĩthũri piũ. Akaigua mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Na ũkaigua bado naguo agacoka naguo mwĩrĩ ndũrenda gwĩka. Kũnogerera. Ũkona mũndũ nĩ ahĩnja. Agacoka agatũra ena kĩrugarĩ. Na agacoka ũkona ũtukũ ũtinda ũgĩthigina. Nĩgetha wĩgitĩre mũrimũ wa TB rĩ, wagĩrĩirwo ũthecwo njanjo ĩtagwo BCG. Kwanja kuma harĩ twana. No rikana njanjo ĩrĩa twathecagwo mũndũ akarema haha. Ĩyo nĩyo BCG ndarikana. Na ngũciria ithuothe Kenya nĩ tũrĩ. Mũndũ othe Mũkenya nĩ arĩ. Tiga arĩa matathiaga thibitarĩ. No aingĩ nĩ twathecirwo twĩ ciana. Kumbe nyamũ ici twathecagwo twĩ ciana nĩ citeithagia ũũ. Mũno. Nona nĩ iragirĩrĩria kĩrĩa. Haya, wĩtheme mũndũ wĩna TB. Angĩkorwo mũndũ na TB ndũkamũkuhĩrĩrie kana ikare mask. Haya, na kũrĩa ũraikara rĩ ũtigĩre kwĩna rĩera nĩ rĩraingĩra na ũtheri mũingĩ. Tondũ TB spreads more easily in closed spaces. Handũ andũ makimanĩrĩire nĩ horu mũno. Na kũndũ ũtarĩ rĩera ta studio. No studio itikona na kĩrĩa. Studio itikona na rĩera, ta studio kosi kwanja gallery. Cikosi nini mũno. Handũ makinyanĩirio karĩagwo na mũndũ. Andũ ta 10 na kĩndũ. Rĩu mwangĩkorwo na kĩrĩa nĩ ũgwati. Ndiga na huko nĩ kwega hena space. One gũkũ nĩ kwega studio nyingĩ. Masi araikara hau karanja arĩ okũu. One. Kiprono maina arĩ okũu. Arĩ okũu ya. Nguga studio cia Rifaroli. Nĩ cikorwo icokanĩrĩire ta kĩrĩa ta bathi kana Nissan. No ruta gũkũ rĩ. Gũkũ nĩ kwari kwĩna wari kwĩna mĩaramano. Njoroge ũgĩkorora rĩ na tiwe ũrerwo. Nĩ harĩa story yoka wĩna homa. Rĩrĩa ũgũkorora cover your mouth when coughing or sneezing and wash hands regularly. Okay. No doa TB. Get tested if at risk. Nĩ thiĩte handũ kaigua nĩ ũrarĩ handũ wĩna ũikarĩte ũgwati-inĩ rĩ thiĩ ũthimwo. Complete TB treatment to prevent drug resistant TB. Haya. Unaona dawa icio mũndũ anyua mĩeri ĩrĩ. We nĩ njũru we. Yani ti njũru pase no nginya ũrĩkie. Ũngĩakũrĩkia ndĩkaigua mũrimũ ũcio. Alafu no waigua atĩ kwĩ mũrimũ kũyũkaga kang'atheria dawa. Ndĩraigua dawa. Dawa nĩ ũranyua na ndĩreka atĩ no ndona haha njanjo ici twathecagwo rĩ. Ndacokeria maitũ ngatho. Nĩ gũtũthecithia njanjo icio nĩ iteithagĩrĩria mũno. Na rĩu tũrakĩrwo maũndũ mangĩ maragia a Kenya ona HIV. Mũrimũ wa HIV nĩ ũrongerereka mũno. Kĩndũ kĩngĩ ndona kĩ hau nĩ rĩrĩ. Ona hau kando. Andũ aitũ ethĩ rĩ mena thĩna wa meciria. Andũ aingĩ ethĩ. The rising prevalence of mental health issues among adolescents signals a looming social crisis in the country. Ũguo wona mũndũ mwĩthĩ agĩka kĩũndũ rĩ. Abĩmenyeka ena thĩna wa meciria. Nĩ marathenio nĩ meciria. Andũ aitũ nĩ kwenda marorwo mũno. Tondũ na mũno kĩrĩa kĩramagia kũringana na ndona rũgano rwĩkĩtwo rĩ. Nĩ marakora aruna ao masucceedete mũno ukana tongenda kwigerekania kana karigo kawe tagithomire kana we kari kiwekire tugakora mundu mathoma nake ni agire ngari ni ahikanirie na nicio arahura selfie kuria agitumaga social media riu mundu akajia kuona kwimena ni maremena muno reke ndimere mundu arathimagwo na njira ciake Ngai ndarĩ thome atoe ndukerirĩrie marĩa ũrona na mũndũ ũngĩ makume njĩra ndukemene atĩ tondũ mwathomaga na Njoroge na Njoroge nĩ atongire we ũrĩ othĩ acha onawe rĩ nĩ mũthenya ũtakinyĩte koguo ndukarware ũgĩciria ũhoro wa mundu ũrĩa ũngĩ ũrĩa maica make mathiĩte wega ndukegerekania na mundu na ndukegerekania wakorwo wagũthiĩ magũrũ thiĩ magũrũ akorwo wagũthiĩ na nduthi thiĩ na nduthi akorwo wagũthiĩ na ngari thiĩ na ngari ndukegerekania ndukagĩe stress nĩ ũndũ wa maica marĩa arĩa angĩ maraikara aca atĩrĩrĩ page 10 harĩa kĩanda rĩ hena mbica ya Kalonzo Musyoka Ndegwa Njirũ na Ngaruya Junior na thutha ngona mũrata wako mũno etwo chairman Ben Githae no na thutha hau
Darona kafi yodige no nende muwe no cio hau thutha na harega kona-ini Kalonzo Njiro ndegwa Njiro na Garu ya Junior mahurwo bica haha no gatheti ndirauga niko marari wari uhiki ucio ndakwira wa baba Ngaruya iguko ndi kundu gitogothi haria kamirithu ate Kalonzo ni araugira Azimio niyo ina majority niguo aigire irakaga gwitongoria niki agikona ina majority niguo riu Kalonzo riu no Azimio kana aimire Azimio ni ndiyo horo wa mundu ucio Njoroge koguo na gitio kinene muno njitikiria ndikaria ndeto cia mundu uyu tondu erire mureithi wa gatheti ya Nation your name betrays you ngeiguaga ti ndeto cia kwaririo na kuja ndeto ndaiguire nie wega pi akira mureithi wa Nation tondu etagwo mureithi ni Mugikuyu Kalonzo amwĩrire your name betrays you ngeiguaga koguo ndikota kwaria muno ndeto cia mundu uyu riu arakiuga ati Azimio ni iratongoria niyo majority ngakirigwo atiriri aiko niyo majority tio magikina thirikari Kalonzo kiabaga kia Wiper kia Azimio ni ndioi niho ndakora ndikwaria ndeto ciake tondu ti ndeto ndueire ti ndeto ngumenya nundu wa mathaa no turikiririe no tuthi kwa mathako ngetha turikiririe na gatheti ino no ni turakira horo wa riri wa murimu wa dementia murimu wa kiriganiro na iragi andu aingi muno kuratuika murimu uyu thi othe haria page 3 ya health and science thi othe murimu uyu urwaritwo ni andu milioni 55 o mwaka andu milioni 10 ni marwaraga murimu wa kuriganirwo di page 30 na 31 tondu that tuli ni horo wa mubira na itwa gweta gatheti-ini page 31 na 32 Safari Rally marari mathako ma Safari Rally ma guku Kenya kura andu maraihurite kuria Naivasha ona nije kuria andu maraire ona nije kuria andu maraire riri andu maraire kiria maraire farafara ni undu wa jamu yes nona kwihubagwo ugithiira ri kurathire wega okay ndiakwira kurari kwega kurari kwega na murake hotenire ndio cio rake na witagwo Elfin Evans na Mena Scott Martin ne wega gwo thengio muno ni tondu wa mathako macio kucia tukinyie hau nigetha ugie na ihinda ria umemerekia murihire twina mundu gitwa Paulo Iganjo kambuni itagwo Brico Homes na ni thutha ucio tugucoka na mweshimiwa Duncan Maina wa Mathenge wa kuma kuria Nyeri town tukirwa maundu mote tina icera ria president Kirimaine na kimwe gia ciuria iria cikurio mweshimiwa ni giki ate marakinyire Nyeri kurage attention mweshimiwa DMM mweshimiwa wa Ndeto na mweshimiwa Kirima Mount Kenya mweshimiwa wa Kurio Thaya gwenda kumenya kama maku attention na muhuko tukwati kama marakinyire kwa attention kwa yes tension ino iraigitwo ha ne kunjira na tutiratha nake aca gutie metha kwa riu ni ciuria serious yes he muthiru ajira gogeithia tagwo riri Bismarck ona Bismarck akoro kuria Thika nona Bismarck wa Thika githika muno Bismarck wa Thika na ugethiria andu othe a Thika asante sana yeah